Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga rũhuho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Nĩtagwo Baiko Njenga na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. O ta mũtugo tũkĩanjĩrĩria rũciinĩ rũrũ, twanjĩrĩrie na ithagumia. Nĩ kahinda ka wĩnyerekia na kaida gaka kawe nyerekia kana tukigira undu wegie Lent he maudu matatu maria mathiete na mbere na gukorwo makenyeririo kaida ine gaka wa mbere ni kwihinga kwihinga kiria yendete angimehingaga irio angimakehinga kiria mundu endete kaida gaka ni kaida ga kwihinga muno aige marehinga irio ni kaida ga kuhoya ati to kwihinga tu no kwihinga na kuhoya ukera ngai mwaka uyu ni twa kunengereria ututirithie ututware uria ukwenda na wagatatu ni kahinda ga kuheana kugo ni kwihinga kuhoya na kuheana leke utana waku wiguike heana ririkana uria utari akone iratu wina cio mucie nyinge oya igire ithatu guo he mundu uria urona ndari akone gakuo wina koguo kagoti wina mana matano oya ndi mwegu uthio he mundu uria urona ndari ona kwi angi matainagia kuria kire uria hinga riri uria hinga besa icio riri uria hinga irio icio thio twarire mundu unge utari ni kaida kawe nyerekia reke tuingire thini wa ithagumia ria muthenya wa umuthe na ithagumia ria muthenya wa umuthe no igoro ria horo cio wa kwehinga ni kuma Mathayo ithathatu ikumi na ithathatu nginya ikumi na inyanya Mathayo ithathatu kuma kamuhari ga ikumi na ithathatu nginya ga ikumi na inyanya na gukauga atiriri ningi hindi iria mwehingite tigagai gutukia ithithi cianyu toria hinga ciikaga higa itukagia ithithi ciao nigetha mundu o wothe akonate ni ciihingite ngumwira na ma ati ni irikitie kurihwo musara wacio no hindi iria wihingite withambage uthio waku na wihakage maguta mutwe nigetha mundu o wothe ndakamenyage ati ni wihingite tiga o thoguo waku uria utonekaga nake thoguo ucio wonaga maundu mahitho ni agakuhe iheo ciaku na ithagumia ya muthenya umuthi Mathayo ithathatu kuma kamuhari ga ikumi na ithathatu nginya ikumi na inyanya ni undu wigie kwihinga ati kahinda gaka kawinyerekia ona twihingite kei nyingi tutigakimenyekane tutukite ithithi mundu akurora uguo kamenya akamenya ati ni wihingite ndagitari Kinuthia Njenga ni njui wi wa kanitha ya Gathoreki yes na ni kahinda ka Lent yes kaida kawe nyerekia kawe nyerekia na uguo waiga ni jo tugikura nyama nicio twehingaga kwa Friday moda ngiareere but kahinda gaka ni kahinda togirwo ni kumenya especially kurari na kinguki maudu mathukite kiria wi na kio uteithio uria wi hau na uguo waiga kugeria maudu maria wendete na ti ati ni kwiherithia that's what andu aitumagirwo ni kumenya ni tondu wa kugeria gukindira ukristiano ni kwinyerekia kwiguithania na ngai ni nita gwicokia nita retreat mundu arathie ngwega gwicokia kamucemanio kuona haria ngai makinyanitie na kuma hau ri mundu you know ni was fully focused on your faith wetikio aku tareke ndagitari na tondu ni hot tukiri muthenya umuthi njamba ya wira niambitie gwikiria hanini ni akorwo gicokereria muthenya wa rucio nake nyingi niwe mugakorwo nake muthenya wa rucio ndagitari odo wetetwo kwehinga yes medically ithuĩ tuonaga spiritually tukona tukawona thĩ ĩyo ĩngĩ ya kĩroho na gũcaria ngai na gũthiĩ mbere ya ngai na kwĩnyerekia no medically ndacokire kũmenya kwĩhinga nĩ ũndũ mwega mũno kwĩhinga nĩ ũndũ mwega mũno na kwĩhinga ũngĩrora medically nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ehinga mwĩrĩ wa mũndũ Mike nĩ wĩigagĩra fasting no fasting mwĩrĩ wa mũndũ nĩ wĩigagĩra hĩ mũthitho kũngĩkaga irio ici cia gũka mũthenya rĩ ũgeka atĩa na so rĩrĩa mũndũ ehinga he process ĩtagwo gluconeogenesis nĩyo nĩ maguta marĩa mwĩrĩ ũigaga mwĩrĩ ndũigaga cukari ndũigaga kĩ ũigaga irio ciothe thito ya mwĩrĩ nĩ maguta na so kĩrĩa wĩkaga nĩ kwanjia wanjagia kuoya maguta marĩa wĩigĩire ũka break down nĩguo wone hinya wa gwĩ sustain gũkaga gwĩkwega mũno
todo especially yesterday kito although length ya time ikoreto controversial kuri andu mehinga makehinga ginya matha you know 72 atari araria matha 12 ni guguteithagia mwiri especially kwamba kuhuthira thito na so okone weight ni hota gukorwo igikora riu kiri andu itumahitagia ni ati ehinga agacokerera irio si high energy Akei gura akaria akaria gano akaria waru akaria sukari madhadi do isho riu kiri kuhingite na kiri kuhuthirite ri mwiri no kuiga wigaga na especially na to ninyonete this phenomenon ya do gukorwo makihinga ni ongererekete muno kiri ngira ndo ito ni ndo mwe one angikorwo mundu ni ari sukari kana ni ari other medical condition atana ja kuhinga ni wega mari na ndagitari wake tondu ni kuri dawa imwe especially riria rehinga ciagirwo ni kunyihio kana kwamba guthengio ni tondu ni iguithagia sukari na ruwa muno tadai tago no guruko kone anyu wa sukari ya guithia kiria mundu yagweka no get condition ita hypoglycemia neno ni hari sukari ugwaga mundu akaja guthigina akaja kuinaina karakara muno na no erigwo okay to a point where agethia into a coma so ni wega muno no kuhinga ni kwega however all through ona kuma tene kiria to in medicine ate kuria wega ku exercise na maudre kuhinga niguteithagia uteithagia mwire muno thiku ici donado makehinga kiria mareta intermittent fasting kona mudu danaria mathai 18 kumanagia na hau nyingi akaria asoka nyingi agathi mathaa mangi 18 ndio naho naho mwiri ni ate ukoragwo gwikwo au kiria mwika na you know basically ni kuregulate mwiri kiria uigita wabe uhuthire ideally no hau ukiko ugwo ni wega muno tondu actually kiria mwiri ureka oko ni uraigita maguta okorwo sukari ni urambite kwambatira riu haha ni kurikira urikagira tondu excess iria iho ni weramba kurutwo mahitia maria andu aya mangika ni a fast mathaa 18 asoke ari irio ciina high energy aria ngima ati ndungiona mundu imwena uria ungi thiini ona ndangahota gukoma ni uria honi asoke akorwo ni indo ta safashi ngano waru indo ta sukari hari aku wiro ria kurutete ni authoria ni ta kuhakara ngina kuhaka giko basically eka so komo ni agweka oguo what you do is overast madha mai 18 after that odhie irio sina moderate do ta protein fruits and vegetables oko ni ukuria starch onyihie starch tradition ishi koragwo na energy ya nyingi santi sana dagitari nijui siuria no ira ndona no irathi nabe na kuingira igire igire inya inyanya inyanya ni ona by twa sms ona theini wa facebook ni drona ado ni maji tie kuria siuria dagitari murimo wa malaria na onhe mundu ha drona kuria kenya mwenzangu ni guria kuria gya kukaida tari kunene murimo wa malaria ni urathi tie guo kanyi theini wa bururi witu wa kenya na ni kure kana ndu kan ni covid rokire andu nyingi maragwitha gwithia maudu mao makwe sekana gukoro main check matika ni tone malaria ingi murimo ni ututhukite na jirane ne muno na ugoka na symptoms na by the ira hana na isi sia covid yes to ikalite ate thini wa bururi ah kese kyorie kega muno mike na tobet jo to sokere to abet to define murimo wa malaria murimo wa malaria ni murimo ukoretwo ku kahinda kanene muno ni murimo ukosete hadhara nene muno especially bururi you know bururi wa Kenya na mafuri mothe ma Africa malaria you know kiria gikite o affectaga around the equatorial region na niyo itago the malaria belt malaria belt ni mafururi maria mothe me around equeta kuma sub Africa yothe no the you know Southeast Asia no the Harokaria South America kuni kwa malaria makao me maingi murimo uyu ukosagwo kana tigukoso ukosagwo ni nyamu protozoan tuita plasmodium na plasmodium niyo parasite ile rehaga malaria ti mosquito hau ni ho andu aitu magirwo ni kwamba kumenya mosquito ndikosaga mosquito na no irume mundu na ndirehe malaria ikosaga malaria angikorwo thiini wayo niri na plasmodium ni protozoan iria ario iria mwihuthagira mosquito ari vector ya kumikia na kiria ikaga ithia eke hitha salivary gland kana matainä ma rwagi rwagi rutibindaga hindi ciothe especially rwagi ruria ruhuthiritwo haha muno ni rwathi ruria ihuthagira muno ni rwitagwa anopheles female anopheles mosquito iyo niyo ndinge kirikari gano niyo tondu tiro ndunge twera gotu ithukuru ate female anopheles mosquito neo ireha malaria iyo niyo most area ikosaga malaria likira kira tuma wone
thirikari na World Health Organization UK ikianja komaka ni kindu kimwe kuma tene ona mafuku more than market up to this point moineyo hemos kwitu igiende ta guikara mataunine most yo mionaga India na no soke ni rathiete Ethiopia na nionekanite guku Kenya itago Anopheles Stephan C. Stephan C. ni mosquito ikoragwo na ihiu gukira Anopheles ku spread malaria mana edeta mataunine for some reason ni kiria kiratuma especially to my thinking one mosquito malaria ikiongereka ni tondu Michael Grower the last mwaka omwe kana mwaka na nuthu mbura ni ikoretwo inyinge muno especially bururi uyu witu na ni wega however kiria mosquito ino yendaga yo twambe tutigane na plasmodium ino vector ino gwitu Anopheles mosquito neno ge Stephan C kiria ciendaga ni kindu kimwe ni ciendete handu hena maai mataratherera stagnant yes na riu ngirora drainage ungirora maai maria riria kwaura haria maikara ungirora vegetation kana mahuti maria me hakuhi ungicoka urore ona waste yoko ni andu marate you know mikebe you know gute indo ta plastic na kou maai maikara haria maikara stagnant mosquito yoka hau ni gute matumbe mayo yata matumbe mayo ri rwage no kuongerereka na ruongerereka ri then rwage no nginya ru feed na mundu naona rukiria rwage rwikaga ri rurumagirira carbon dioxide riri ni riera riria tuhuhagia nja na nikionaga rwage rutirakuruma kuguru iruka ha hothiuini guka ha hothiuini tondu rurarumirira gas iyo hari rauma na rona rutifi ndaga hinde ciothe muthenya ni hinya rwone ruka rwihithite especially ruru Anopheles mosquito rukaga gugituka na gugikia niho most hari arukoragwo no kwagia nduma no muthenya ndukaruona na for some reason dio ikiria tutakoragwo twina arati nene muno ya malaria ungirora the othe cases iria idagonaiza go mwaka ni nuthu billion 500 million nisio cases iria ikonforma go the othe na nyingi ikoragwo Africa na ikuiria kuwagwo muno ni milioni 3 o mwaka January nginya December andu milioni hakuhi 3 ni megukua ni undu wa malaria na e affectaga ciana iria itakinyete miaka 5 atumia aria mena nda nacio ni tumakaga muno to mutumia we na nda ngigia malaria he kindu gitagwo congenital malaria ni mathia hari mwana mwana wa gacio na malaria ndari na immunity na malaria maya incubation period ya unini ni muno ciana ici nĩikuaga mũno nĩ affectaga mũndũ wĩna immunocompromise andũ ta arĩa mena HIV, diabetes, chemotherapy na andũ akũrũ nĩ ciendete mũno kwĩ infect na andũ acio nĩ matoragio nĩ malaria then warora okorwo nĩ mũrimũ wa malaria nĩ ũkosagwo virus kĩrĩa ĩno protozoans iria tugire rĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ vivax nĩ kũrĩ mararai nĩ kũrĩ ĩretagwo plasmodium na nĩ kũrĩ ovale iria njuru na nĩyo yonekanaga gũkũ nĩ ĩretagwo falciparum neno kĩrĩa ĩkaga 90% ya malaria nĩyo ĩrehaga na yoka complication iria njuru cia malaria ngĩrora ini ũngĩcoka ũkore hakiri cerebral malaria nĩyo ĩrehaga ona spleen yoka gũthũkia spleen iria spleen ĩtagwo na gĩkũyũ nĩyũkaga ĩgakosi nĩyo njuru tondũ ĩthiaga ĩka affect even the vital organs unfortunately ado itumati malaria matire dalili specific na nikio ugire ihiana covid na one ni era vivida ena fever ukikwa nyingine ati dalina ina so na gukorora kurio ni da so dalili cia malaria ri ni very broad na ti very specific ati ukuga one fever ni mirimo igane ta kosaga fever kurio ni mutwe kuigwa giturwo ni maso guturwo ni joint gukwa mundu agikorora guturwo ni nda kuira ngoro maundu maya ni very makome all over gukorwo mirimo yothe nginya virus ekunikite na murenge ti muthenya rio ari haha aigwa heho muno absolutely na kwaja especially funny enough ya virus ya zidati ya virus ni protozoans ishi na ti virus protozoans ishi kiria ciikaga malaria if the way series aga fever ya oni funny ni ile kindu gitao paroxysmal fever igakorwo fever ringita ino fausi pramwiria turi nyingi ri iyo ni o muthenya kongo murimo othe ungirehe hari imwe ta malirai kiria ciikaga no ikurehere fever matha 24 igathenga fever oke githengaga igoke githengaga igoke githengaga na kiria nyingi icokaga igeka
ingikorwo andu aituria mekaga mutugo ri andu aitu na tuturaga tumakanagia ni withondeka ti mundu aigu agiturwo ni mwiri agatengera nduka guthii withondeka malaria tene to tunywa fansida ne ri okuo fansida ni aituire no aituire iri okuo kama iria fansida te athie mubatha iri okuo no ri icio ciakiria ni dawa citawa mefloquine icio kaingi ni cio ihuthagirwo guthii hari go travel tondu kiria ndu itumagirwo kumenya complication ya malaria ni ati mundu athie na hau ndaceketwo anywe dawa ici he three reasons iria itumaga ndagitari gukorwo tukimaka na especially one thirikari ithondekete such that gutire thibitari ona ka dispensary gatari indo cia guceka malaria one mundu angianjia gwithondeka malaria ni arege gwithondeka uria kwagiriire athondeke virus kiria protozoa ni uria gutari niage ana kido ita resistant na resistant gukorwo iria protozoa ni yohiga riu dawe okimihe ni ta theremede ndiri kindu ire ka ore ndingeigua ndingeigua number 2 guthondeka mundu yagakorwo dara nina all the protozoa ni cici mwere ine ni mahitia tondu what is uria guku happen kana we gukuonekana ni undu umwe one ethondeka danine he you know patia protozoa ni no ehithaga ini na ehithaini dawa ĩrĩa ũmĩheire nĩ yohĩga na ya mĩte ĩyo rĩu ndĩngĩmĩka atĩa convectionary iria tũhũthagĩra rĩu ndĩngĩmĩigua na ĩno no ĩikare inactive ta hakuhĩ mwaka so ũkonaga mũndũ ũyũ aratinda akĩgĩa malaria akĩgĩa malaria akĩgĩa malaria na ndathiaga thibitarĩ no ndawa nyuaga so thĩna ũcio wake nĩ gũkorwo malaria maya matigathira na number 2 ethondeka mũndũ ũyũ rĩngĩ o harĩ aumire noho egũcoka ũkonaga malaria maya arakorwo na kĩndũ twĩtaga recurrent malaria nĩ kwagĩrĩirwo nĩ atĩ andũ aitũ mamenye okorwo he thirikari ũndũ ũngĩĩkĩte nĩ kũgeria kũrehe indo cia gũtest malaria na tũtestaga na indo igĩrĩ basically number 1 ĩrĩa twambaga tũgaceka nayo nĩ nyamũ twĩtaga thick blood smear thakame ĩkarutwo ĩgekĩrwo slide-inĩ ĩgasteinwo tũkamĩona ĩrĩa twĩtigĩrĩte to complication iria nyingĩ ikoragwo nĩ ĩno ĩtagwo falciparum kĩrĩa twĩkaga nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo MDRT na ĩno nĩ specifically ĩkoragwo ĩya kũrora kana nĩ falciparum na icio ciothe thirikari ĩnacio na gũceka malaria mike ti kĩndũ kĩgoro to a point where thibitarĩ cia thirikari nĩ ta burĩ so andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtreat ena malaria to malaria citikoragwo ciĩ kĩndũ itikoragwo ciĩ kĩndũ specific dalili na treatment is all of a dawa ici ciĩkuo no kĩrĩa malaria tũgiaga nĩ kĩndũ gĩtagwo resistant tondũ andũ aitũ nĩ methondekire na methondekaga ũrĩa gũtarĩ moyaga dawa ũrĩa gũtarĩ you know vaccine na tuoka treatment ya malaria tũkaga maũndũ merĩ one ũguo wauga no treat mũndũ ũrathiĩ thabarĩ kũndũ kũrĩa kwĩna malaria na rĩngĩ aumĩte kũrĩa gũtarĩ na ĩyo dawa ta mefloquine nĩ yaheagwo na tondũ warora harĩ incubation kahinda karĩa warũmwo nĩ rwagĩ nginya malaria gũka ĩvarĩaga kuma thikũ igĩrĩ ithatũ nginya few weeks nĩkĩo tugaga mũndũ athiĩ kũu wiki inya korwo akĩnyua dawa ici number 1 ĩyo nĩ kũprevent malaria nĩ kũrĩ ĩngĩ yagwo rĩu gũthondeka malaria na ĩno tũgĩthondeka malaria nĩ tũkoragwo twĩ very careful nĩ kĩĩ tũrathondeka one nĩ tũmenye kana mũndũ ũyũ nĩ mwana mũndũ ũyũ ena nda mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ ena other medical condition nĩ arĩ allergy ya ndawa kũndũ kũu no nginya tũkorwo maũndũ mau magetha na kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtũturaga mũno ũkĩona mũndũ arathiĩ agethondeka na agatua nĩ ahona number 3 he nĩ tũragia rĩrĩ hena history ya gũtravel kana rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ nyũmba ĩyo kwĩna mũndũ ũrarĩ na malaria recently ĩto no arũmwo nĩ rwagĩ mũndũ ũngĩ akorwo nĩ magwatanagio ta rĩu no tũgwatanie ta rĩu mũthuri na mũtumia nyũmba yeni to rwagĩ rũrũ rwarũmire ũyũ wĩna malaria rĩ rwahũta nĩ rũkwanjia na kĩrĩa rũgwĩka rĩ rũkũrũma ũrĩa ũngĩ wĩ nyũmba ĩyo kwoguo rwoka rwarũma ũrĩa ũtararĩ rũhe no malaria nĩ maingĩra nyũmba na nĩkĩo wonaga missed diagnosis ĩno ti missed diagnosis nĩ kĩndũ ta kĩu akorwo kũrarĩ mũndũ ũrarĩ na malaria arethondeka na gũtinamenyeka so ũyũ woka na rĩu enamo ona agaikara na rĩngĩ angĩaga gũkorwo atatũrĩtĩtwo malaria most of them especially marĩa tuonaga gũkũ region ĩno ta gũkũ Kenya mangĩaga gũthondekwo complication ciamo especially harĩ ciana
makome ni very dias ni litihota ko wikore tareke gucokya nini ni toiguaga ati ni ararwalide tenene to to kuroka igwa ni ararwalide malaria ma mutwe cerebral malaria mariukati ya malaria ati mudu haneta gurukire or something kire gwikaga ni ati especially no falciparum plasmodium falciparum area tu gire kosaga naite about naite keda hari kumia ndumena malaria ne ore yaigira mwire ini multiple and ni very aggressive na ni edete sukari ni kio kio na ndumena malaria sukari no ugwe uikari okwagara na ruwa mono so yathie ore ra spread iguthaga ciega no iguthe mahuri no iguthe ini no iguthe spleen na no iguthe hakiri through the cerebral spinal fluid ya igira githie imutwe ya thie mutwe ri ithiaga toni ya hika ni anja ku affect meninges ire ukona mundu ndarahota gutani ngingo mundu atokwigarwa no egarurire na nikyo wona mundu ina malaria athie thibitari akirya ni mutoko na digitari makigeria kurwa nya mutira meningio sign kana canig sign ile akurwa kana ngingo no hote kuwika atia ya igira ya anja ku affect hakiri ni cieka ni cikosa gatha kame ku bleed actually go clot go kahamugeria go kahamwe na sai to sitaga sai to coagulation igako ni irare hana hamwe si anja kurehana hamwe ni hoirethi affect uria irio cia thakame sorry irio cia hakiri ni cio glucose na riera na nikiona mundu ni ahiana te kuguruka no yo gikinya kuguruka ndaguruka thiku nyingi tondu subsequently agegea na cerebral malaria ne weta complicated malaria ucio gega gucugwo thiku igire ithatu ni egukua mbere ya guruke ni gukue gukua so ni mentation yake gucenjia tondu mundu kindu giothe ki affectaga hakiri kuguthwo mutwe hakiri kuiba hakiri kwaga riera sukari kugwa mundu amba kuhiana ta guruka agacoka ciuria ni nyingi prevention na treatment kiuria kire kya mbere ni kiugaraga ni prevention na nikio ungirora even thirikari World Health Organization igeragia number 1 ni mundu agithi hari arathi especially okoro gwi kundu kwina malaria gwikira nguo ndaihu tigwikira nyanda ni gwikira mufuto na ngwe na moko maraihu na ko ni mutwe hahe gukoro ma mundu ya wake ni ekuigua kai nikio taigwa eno no just taigwa mukulino ina wina malaria tone malaria ge debe u beta bio ngo iyo kigire ko ya kire nei na tondo ndirona handu akoromera number 2 mundu agitura vakuru kwina malaria akorwa kimenya athie thibitari kana athie digitari wake marie aheo dawa cia gwe prevent guthie na kuria number 3 area ria turaikara ri ensure drainage yothe ni irathie no koro he vegetation kana mahuti marigicirie nyumba iyo ni kwenda gutherio ngiri cio cio theitherio wona tuoka mucii ri kindu kimwe kira ithi guku Africa ri kindu gigwitwo neti na neti ici ni mithemba ni kuri neti just plain na ni kuri neti ikoragwo ihakitwo ikihurwo na kiria pesticide kana insecticide insecticide no ri kiria ikaga ri iria most common ni used ni ita DET ithie ka prevent rwagi rugikinya hau rukora rutirenda gwika uria andu magithie outdoor ni kuri sprays sikoragwo kana cream ikoragwo cigitwo mosquito repellent ici ndo na mundu especially okorwo e kundu guku ni athie kundu kwi malaria agicoka thutha wa thiku cigana ona agacekwo arorwo kana ni ararumirwo ni rwagi rwina protozoa ni eno kana ndari iso mostly ni the most effective ni o area jega fio ya kurigereria malaria eheria hinga mai marugamite stagnant water yes okoroke okay meheria na kindu gigwitwo gukoma nesine yes na wekira guo ndaihu na wekira ru guo ndaihu riri uragithi taru ha ni ndona mundu ra ndona mundu retwo riri twate wa werwa keyboard ati toria ndagitari ati rwage ni kuri rwage rutaheanaga malaria tondu he hindi ndiraruta wira wa soja na twari agwo ni rwage ma kindu tweka no gutunda na gwithwa hari arwaruma na ungiroria yet another question etago Mkenya mwenzangu akauliza uliza daktari kama ni ukweli malaria na mosquito pekee ni mosquito pekee kwa sababu kuna watu husema kuna maembe kutoka sehemu fulani kusababisha malaria ukikula. Kiria ukigero ukigwa mudu akwa he maembe mamu badha dilia ni malaria. Hiyo ni myth.
rwage no rukirie tondo hi rwage ni e magebe maja kufutha ni ma insect ni rwage ni para ni insect na ni guthie kuomba hau e ta ndoba na kindu kiria kingi no maebe matirehaga malaria asa ona especially ukaiwa mundu arauga ati aratura vere handu hehe ho aragia malaria gutigiaga malaria no ginye korwe kirehwo ni plasmo ni plasmodium kana ni protozoan iria ikoragwo ikirehe malaria number 1 rwagitiruo the rurehaga malaria rwagiruya most rurehaga malaria ni no anopheles mosquito neno riwe reto Stephen C eno riwe rone kana Nairobi kana kana Ethiopia South Africa na kaingi muno muno yo ikaine kwao ni India iga ne icio nicio most irehaga gitumi kiria kiratuma arumwo ni rwagi na dararwara malaria tirwagi rurehaga malaria rwagi rwaru mamundu ni rurehaga antigen antigen ino yoka ngothi ni lakaraga muno kana mwiri ni urakaraga muno na hau haru muni hagea na kitu tutaga local reaction igathie karehe histamine hakaiba na thundu cio over time igathira na mundu agethwa however isi itakorwo ndirari na iyo plasmodium kanyamu kau you know, remember mare, mosquito ni ta matatu matatu itari na mundu theini ndiri undu ingika so basically rwagi rukorwo ruhia noguo however plasmodium ino kosa malaria ni ta passage iria cie theini wa matatu so to nginya ngi rwagi ni reaction ya giaga na especially yo ya gwithwa antihistamine ni ninaga kiundu kiu no ti gwithondeka ni athio ne ndigitari ngia heo ndawa cia kugiria gwithwa no malaria to nginya thondeko Daktari, no tuthiete wega na ciuria ni nyingi. Na ngwiciria riu kugo uga higo ciothe treatment now ni thie thibitari. Higo ciothe kiria ingira andu aitu ni undu umwe. Mike, namba ya mbere ona wigicagi kiriku as long as we Republic ya Kenya, thie dispensary yo ihau hakuhi. Ni kuri as long as kwina labu labu ya mbere kiria ciothe ciikaga ni gutesti cukari na gutesti malaria. Meguthie marore under microscope mone kana wina malaria na masoka meke even na no ma test kana hiyo kire neno itagwo you know plasmodium magiuga duri tiga uti doge thode ko number 1 number 2 kiria kiratuma malaria marehe thina ni andu gwithondeka ni undu wa resistant mundu oya thie thibitari okorwo ndari ni eragwo acoke I've seen cases rege mundu arathie tena go question arari Mombatha agoka kaigua rege ndari na araigua taraigua wega ako ni negative kiri ungika no ukimu prevent with thibitari kana rege umwira ihi thi uke thutha wa thiku imwe kana igiri tuko observe tone ni ki kirathi na mbere tondu ahota gukorwo rege na seasonal change ni to kuri umire ni kuhioka kundu kuhehu number 3 wona okorwo ikiri na mori mundu ni ari na mirimu ingi mundu ni ari na nda mwana uyu ni wa miaka igana tondu malaria tugituriti tutituritaga kiundutho ni turoraga mundu ena conditions inge mundu uyu ena nda mundu uyu I confirm it on especially ya dotumi ya me na nda aberration icio irehaga thina makiria tondu uturit ni hari twikaga kindu gitagwo risk benefit risk and assessment number 3 agakorwo mundu uyu riri akiri na mirimu ingi so treatment pasi ukathi fitari na nginya ini to nginya thi fitari cia goro iyo I hau ya thirikari thio sekwo treatment ona ndawa cia malaria cieko na actually makona protocol ya malaria treatment oni ku thirikari ni mi moderate kuringana na malaria to treatment to tuitaga na haria mundu ari tondu angikorwo Nairobi ndawa ici ni irahuthirwo muno ni meka vigilance ya kurora ndawa iria cia market tutigethengie a good example ni ndawa ireta chloroquine ndawa iyo ni ya bizirwo muno na tikaingi kaingi wona ikihuthirwo tondu mosquito kiria protozoan zine cia menyire this in this yamenyire dawe no so best thing treatment via thibitari ria ihakuhi private or public na thoginya thia agoro gucekwa malaria ni kila pahali santi sana daktari tuigire ru ciuria tondu nacio ni nyingi muno rucini rwa muthe flora dekere koria tonsil irehagwo ni ki na no ginya ngia mundu arutwo kene kiria kya muno twabe tuge tonsil gutire mundu tari tonsils guy na especially mundu ciana ni koro mwana ni koro sinene uria turakura ithie ngenyihite tondu mwire waku ni wagia immunity through other sources number 1 ire hago ni tumi nyinge kya mbere no cia mbire ho ni undu wa allergy allergy na yako higa na maniuro ni ukaga ringi ika drain na haha thutha ikanjia gukorwe ke irritate hatire infection ni ko irritate number 2 ignore ukereho ni undu wa virus
homa ikidrain. Mm-hmm. Number three, no, ikoso ni bacteria. Hemolytic streptococcal bacteria. Mm. Na kiria no ikaga, ithiaga, ikaingira hau bacteria glands ineyo, ikajia korea, na no ikoso mahira. Number one, kiria ingira ando aitu ni undu umwe. Tonsils tugitreat. Twendaga mundu obuke thibitari na gitumi ni giki. One, ni twambaga tukarora mundu ena homa. Ago mundu ena allergy, ago mundu ni arakorora, ena runny nose mamira, kana any recent kukore na homa, kaingi ndikoragwo I bacteria. Kiria tuhuthagira ni kindu gitagwo Centaur criteria. Na Centaur criteria iroraga ka mundu ena fever, mundu ni arakorora kana ena homa, kana mundu ena accident. Accident ni wahingura kanuo karora hau thiini ukona hena tari mahira. Ago ni ori treatment is actually very easy. No mahitia mando itukiramekana ni undu wa gwithondeka nyingi penicillin ni cio actually first line no me thondekire riu magiuka uthia third fourth line go treat kiria you know bacteria ni ithondekaga sorry antibiotics ni ithondekaga na maundu maya magathira na tugatara ndo itu especially ngo mundu ni arani na tonsils ethondeka kinya magego thiko yake ria gate mukinyi ucio o ikowe wina akowe national ni documented one cio wahe antibiotics thiko yake ri mukinyi ucio enda ugateo ukaji yoge to thiko yake ri already that load ya bacteria cio ni ajetie kugwa. Okay, number two, okorwo rege ne iroka maingi ni twiraga especially mundu akona ndo ametago ENT ear nose and throat specialist nacio kiria meka ku recommend ni guci okorwo ni guciruta ni procedure nini procedure no naciana ni itoreretaga wega ikagwo like an outpatient na ciathie ciarutwo mundu ndakagia na tonsillitis rege. However, turoraga kana mundu rege ni arangorota ni utitaga sleep apnea kana mundu ni araheo antibiotics multiple treatment na tena agikorwo ni true bacterial tonsillitis ni ithia ika affect goro valves ici ya goro ni ithukaga na nikio wonaga rege mundu e mukuru akirwe na kindu utitaga rheumatic heart disease tondu e mwana ni agiaga tonsillitis ici. Okay, so ni kindu kiagirwo ni gukorwo gikirorwo na especially ado ito kiria gitumaga tuge the right treatment igiaga kuthondekwo complication ya mbere ya tonsillitis ni tonsillar abscess undu akagia mahira na mahira ma mangiaga gucungwo mundu ni ahingikaga agiuka ukona magiuka thibitari ingi ndahota gwathamia kanua nioteta treatments kana ni araria ta mundu wina waruhio kanua mouth speech na mahitia meyo ni undu no ihinge njira ya rera na mundu ucio no akue kogo the guy ti na kwe ndu angi kuigwa kiuga he ndinyu akindu kehu he guys ya kwa sio kiraga that yo kindu kehu ena truth behind it to regne allergic de allergy were haga anyu kindu kehu kindu kina sukari ge ka cause irritation na allergy hau not bacteria no ru mahitia maka ni guo guo gatengera gahe odawa kanyua age siria rege ni bacteria no ti bacteria na kauruko agitindage ka then there will be problem eh he amurata ko eto wonde vani dage nyo kedo kehu ni guy. All right, so githina bere uyo kauga morning jenga and daktari, my question is, my husband has been experiencing stomach problems for some time now, of which it's making him have stool yake kukauka sana. What's the problem, daktari? Please help us. Komero nikio mathina madari Mike Mogere kete mono na Mogere kete kido kige, and I've seen this recently, mostly it associated mono gaje ikuona nduguo ni kindu kimwe na ciana ona cio ni ukuona angikorwo mundu uyu na mathina ma mental problem ena stress ena depression ena anxiety dane guthagwo ni mathina ma mental problem stress ekomia kioro de agwa ugikona ono gona kana karati daga kigio ni da na umona tumbo ke gatirahota kuria another underlying condition. Idea rere constipation ikosagwo ni gukorwo ringi mundu uyu ri either darari irio ciagireere ni kuri irio ci na raffage na cio tetaga fiber tamanyeni mafoga ma spinach you know na gutiga kuri irio processed githeri kana bebe indo icio ni kona fiber na wona sikira sikaga ne ati ni sikaraga igikagio mbere mundu angikorwo araria nyama kunywa johi mundu angikorwo ringi araria indo ta migate safashi madathi waru you know micere indo icio itiri fiber na kiria sikaga kioro ni kianjagia
gukorwo gikienjia ko matondu gitiraho kindu gya gugitinde kambere muri angikorwo ndanyua mai na mai njiraga andu manyue carefully tigo kinyuaga tari marathira ni kunywa carefully enough ya mathugumo ma mundu maraikara me clear ti ate marakorwo me yellow na you know na gwika exercise mundu angikorwo ni ara exercise ni system dane yageragirwo ni actually na kiona ngati andu ingi makoma me exercise makigia na thina wada ku avoid irio processed irio ici ciothe urona ci packaged number 1 ni kindu kiratuma cikare uguo na cigie cama ingredient icio na spices na icio ciikiragwo ni ciukaga ringi igathoganda na kiria mundu agirwo ni gwika angikorwo na thina wa constipation number 1 ni athiĩ thibitarĩ athiĩ thibitarĩ kĩrĩa mũndũ ũtuĩkaga ũkĩkĩmwa vital sign ndagakorwo na infection mũndũ nĩ acekagwo nda na gũthikĩrĩria kana hihi nda nĩ ĩramove nĩcio twĩtaga bowel sounds nĩ ahihinyagwo amenye thĩna ũyũ ũrauma ha thĩna angĩkorwo ũrauma rĩngĩ haha igũrũ mwena wa right kaingĩ nĩ ini ũkoragwo na thĩna angĩkorwo ũrauma mwena wa left mũtura no ũkorwo na thĩna hau rwari ũngĩ no rũkorwo hau na spleen angĩkorwo nĩ mwena wa right haha thĩ appendicitis nĩ tũciĩtigagĩra na harĩ atumia especially ovary no nginya twĩcirie angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ haha thĩ wa mũkonyo hau no twĩcirie okorwo nĩ mũtumia ũrore kana hihi akĩrĩ na infection ya njĩra ya ũciari mathugumo twĩcirie harĩ arũme na atumia na mwena wa left twĩciragia mũtura ũrĩa mũnene sigmoid colon hau nĩho yũkĩte gakĩrĩra na idea rĩ kĩrĩa gĩtũmaga twĩtigĩre tondũ he nyamũ ciĩtagwo diverticulitis andũ aya marũmĩrwo nĩ kĩoro nĩ magĩaga harĩa tũmĩhuko tũbomaga nja ya mũtura na tũu nĩ tũũru mũno tondũ bacteria ingĩingĩra hau mũndũ no akinya handũ egũthĩnjwo nĩ ũndũ wa abscess ĩrĩa ĩngĩbomeka hau so andũ aya moka na nda tũmacekaga mathugumo tũgaceka kĩoro na basically tũgaceka thakame angĩkorwo ici ciĩna ona thĩna mũndũ nĩ athondekagwo no ahũrwo mbica ona ĩrĩa scan ultrasound na itikĩrĩ goro korwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere na angĩkorwo nĩ persistent constipation angĩkorwo mũndũ nĩ aromĩrwo nĩ kĩoro kahinda karaihu nĩ arĩ kwaga nyamũ ĩtagwo colonoscopy twagakorwo rĩngĩ na wũimbo tarĩngĩ ta tumor ĩroke kahinga mũtura na constipation ĩgakorwo nĩ persistent na dietitian makamona tondũ nĩ mekũrikwaya gũthiĩ kũheo kĩndũ gĩgwĩtwo counseling nĩ ũhoro wa irio no ahingũra ciada na rĩu ciũria nacio cikaingĩha mũno na he ciũria ndĩrenda tũikĩrie he ciũria tũkũnyitithania haha nĩ ciũria cia andũ makiuga nĩ marona thakame magĩthiĩ kĩoro na ndiĩ no ũrĩ tũhe cia kũruruma nda nda o rĩrĩ mwerũ reke nĩ tũhoe gwakira ũkaigua hururu ndiĩ nderurumaga nĩ kĩ o rĩrĩ mwerũ mwohe gwakira kana andũ angĩ makaigua matirenda gũthiĩ mũingĩ-inĩ kũruruma nda nĩ kĩ gĩtũmaga tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ University twĩkĩrie tũcoke kaida hatarĩ kũnene ririkana namba itũ ya sms nĩ 2288 kĩũria o gĩothe kĩrĩa wĩnakĩo harĩ ndagĩtarĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũria rũcinĩ rũrũ twĩkĩrie